Nĩ mbica cia kamera cia CCTV iria cironania kĩrĩa kĩahanĩkire kĩambĩrĩria kĩa mweri mũhĩtũku wa Novemba, kũrĩa mikora yahithũkĩire nduka ĩno kuma mwena wa Kasarani na gũtiga Richard Muema na nguraro thutha wake kurathwo maita manana. Concentrate na hiyo ganto nikalala. Sasa kuamka hapo visanga nilifanya hata sielewi nilifanyanga aje, lakini nilifikiria, kuna time nilifikiria siwezi acha huyo bro peke yake. Inaweza kuwa wangemwangamiza hata. Thutha wa tharĩkĩra ĩno Muema atwarirwo thibitari-ini nene ya Kenyatta kũrĩa akoretwo akiamũkĩra motungata ma ũrigiti ma nguraro ciake. Kuanzia jana nimekuwa nikitembea hadi hapo nje. Na hiyo time nasimama discharge inakuwa nyingi. Ndio inanipasia, hata kuna time ilikuwa imemwagika kutoka hapa hivi hadi huko nje nikarudi. Kũringana na Muema, ndeiguire kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thutha wake kurathwo nĩ mikora ĩyo. Kuna risasi iliniwa hii ya mguu. Hii ya mguu ndio ilikuwa ya mwisho. Kawa siwezi kimbia. Venye niliokotwa hapo, kutoka hapo mahali niliokotwa, siwezi kuambia nini ili happen sasa. Hadi the 7th day hapa ni ICU. Muema ũrĩa nĩ ithe wa ciana cia mahatha cia ũkũrũ wa miaka 2 aratũtarĩria mbere ya mũtino ũyũ ũhanĩkĩte amathagĩra famĩlĩ yake kumana na wandĩki wa nenda-ini o hamwe na wendia wa nguo thoko-inĩ ya Gikomba. Augĩte nĩ ũndũ wa mwanya kuona ndakuire ona thutha wa kurathwo maita manana na makĩria kuona nguraro ciake nĩ ciambĩrĩirie kuhona, no rĩu thĩna mũnene ũrĩa arauga ũmũng'etheire nĩ ũrĩa we na famĩlĩ yake makahota kũrĩha marĩhi ma thibitari marĩa makoretwo makĩongerereka o mũthenya. Nazawishi kwanza nikae live refu sana. I'm a living testimony kwanza. Makiria ma mweri ũmwe mũhĩtũku Richard Muema arehirwo thibitari-ini ĩno ena nguraro cia rithathi na atakwĩigua, famĩlĩ yake ĩtarĩ na ũmenyo nĩ rĩngĩ ĩkahota kwaranĩria nake, no rĩu Muema nĩ anjĩrĩirie kuhona ena mwĩhoko atĩ nĩ akũhota gũcoka mũciĩ na akorwo na famĩlĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.